maige no ngihingura ate kenderio gaku wendagia karita kamwe nduri kindu rathondeka ona rita ngiri imwe no age guthondeka tondu ka faida ni kanini tuthumuni kana tuciringi kindu kinini muno tari wena outlet yaku ri thukuma ciringi 7 nginya 10 wena retail ya kambuni enge taru kambuni ekuhe retail yao ri thukuma ciringi nginya 5 nigetha hote ku sustain nyamu petrol yo ri no patara makiri ya rita ngiri 5 guthi na iguru riu nikio wona gogethi petrol station ni kwageire pizza ni kwageire chicken in yes ni kwageire dofi ona kirafu na car wash nigetha riri ahote we sustain tondu ndangihota kwirugamirira na gafaida ka maguta tu akoge kanini muno gafaida ka maguta tigota kuri hakia kiria gikomboretwo iko kwanja ni gia gukombora haya siasa na shiro igatia siasa iratwira ati Uhuru na Raila no marathi na mbere na kurora kuria kwa kwina githagathago kwa Azimio ni marageria na marathi na njira na maracaria njira mageni na githagathago kiria kigumire Azimio guko nake mutongoria wa kiama gia Kenya Kwanza kana ngwataniro ya Kenya Kwanza Uhuru Ruto agehota guthondeka kiria ngwataniro yake wega na maracemania muthenya wa ira na ni acio mahurito bica ha mari othe neguo athuri atukumenyo haha atongoria makinyo 10 na kindu achia ma itiganete iria ciraiguithanirie kunyita Ruto baru na marakiumba ngwataniro yo retwo Kenya Kwanza na acio toguo oiga ni tukumenya taru ni ngomenya Irungu Nyakera na kiama kiretwo Farmers Party ucio ngeno wa munyita guoko we makuaniririe wena Rora Daily Nation ya mudangi mana na ihenya tumete barere ya guoko gwakwa gwake kuomotho ucio wena shati ya mahua uyu na shati ndune ogu hana meloni ningomamenya kweli tondu ndiramenya wa Bora nayo ngi ucio ni ariga haya wa Bora ni wamuona ni ndona mundu gwitwo Moses Kuria ndona mundu gwitwo Wetangula Ruto riwe mwenyewe haya ni ndona Mudavadi ni ndona Tuji Bebe ucio ni William Gitau wa Kabogo ni ndona Mwangi wa Kionjuri ni ndona Justin Bida ni Muturi ni nguona ungi ucio ni ariga marorete na mwana uria bica ndiraamatheria wega no bica ngethera fifi no tumamenye no hau kianda hena bica ya riri ya Raila na Aturi akinengera Raila mandiko maria arutiora maraiguithanirie ati ni megu support Raila na kiaka mahingiria maundu macio araneirwo kuma kuri ciama itiganite cia ruti ya wira bururi-ini correct umuthi winau twina mheshimiwa Simon Keng'ara ni mubunge wa Ruiru ni eguka twarie cia Ruiru na cia kuria ri niguo no ri arenda na andu a Ruiru ni eguka kwiyaria ni wira wakwa no umwe tu kumuria ciuria correct iria ngwirwo ni andu kwitukira 22488 kuria Ruiru njira ni kwi andu aria ingi Ruiru ri andu ingi Ruiru ri Ruiru Njoroge ni kuwete Ruiru no ina andu ingi ukira county imwe muthenya ndina atumia eri kana tukeri horo wa mugambo wa atumia ndina Wangeci wa Rũĩ uyu ni auditor na ni economist kana ni mutari wa mathafu na no mundu ukihiriire maundu megie horo wa wonjoria na uhoro wa utonga na mundu gwitwo Nyambura uyu ni deputy speaker wa county ya Murang'a tukira horo wa atumia na utongoria ukorwo na kiuria kana woni kuri agene cio ndakwira na by SMS uko thini wa studio ni 2288 niyo na githogo tugaga 22488 na ngithie Facebook page ya Inooro TV tuko hapo gangari na ngithie page ya kwa Njoroge wa Githĩnjĩrĩ tuma ujumbe hapo nitausoma baadaye amukira ngaithi cia mwanya muno haria hothe uri mwiroreri na mheshimiwa Keti wa Ruguru wa kuria Laikipia County amungeithirie muno rucini rwega asante Wega muno ni ndwa gĩtĩkĩra gũtwana ithuĩ kahinda gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Githĩnji maabitha a borithi kuma Lare gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Meru nĩ mathikũrĩtie mwĩrĩ wa kairĩtu ka mĩaka 13 gũgĩtuĩka atĩ karathikirwo gũtarĩ na rũtha rwa thirikari ithe wa kairĩtu kau nĩ aikĩtio ngono akĩgeria gwĩthara ta ũrĩa marĩtwa wa mohoro gwĩtwo Wanjikũ wa Kĩmani aratarĩria Maofitha a borithi kuma Lare kaunti-inĩ ya Meru matongoretio nĩ cibu wa gũkũ nĩ mathikũrĩtie mwĩrĩ wa kairĩtu ka mĩaka 13 nĩ ũndũ wa famĩlĩ yako ũgathika gũtarĩ marũa ma kitu tulifanya mtumzuku ni kukimbia. Sasa mtoto ni kama atapelekwa mosare na sasa hiyo mambo ya kuugua ni baba yake ninasikia akisema mimi najua mtoto mpaka kwa majina mpaka najua vile anaitwa
mpaka najua bila hata kumuona namuona, lakini alikuwa na disability kidogo, ila kuya kumwaga mate, si ati ni disability, hawezi tembea ama hawezi sika kitu. Lawrence Kiremi uria niwe ithe wa kairetu kau ni ikitio ngono akigeria gwithara riria maofitha ya marahithukiire gwake. Tukua tunaongea akanjaribu kutoroka, so tukakimbizana tukamkamata, tukampeleka polisi. Kutoka hapa sasa ndio ofisi ya ndisi ikakuja, tukaenda hapo kwa scene, tukakuta ni kweli mtoto amesikwa, tukafufua. Alipewa sapa. Kupewa sapa, mama akaniambia ameshindwa kula mama mtoto. Nasikia sasa bandaye hapo mimi nikaendelea kulala tu, nilikuwa nimelala. Saa 3 usiku nikaamka, nikaenda kumguza, nikaona nikaona ni kama alienda, akafunikiwa mpaka asubuhi mpaka mchana. Saa 9 tukamchukua, tukasimba, tukamsika. Reo mwere wa kairetu kau ni utwaritwo mocarĩ ĩrĩa kũratuĩka ndũratwarĩtwo mbere ya kũũthika. Ithe wa kairetu kau nake nĩ akinyĩtio ceceni ya borithi ya Rare agĩtanywo kũhingũrĩrwo thitango ya kwagarara watho wa mĩtaratara ya mathiko. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Wanjikũ wa Kimani tukima muno cio wa Rare koragwo kuria Igembe North kuria kaunti ya Meru. Nĩ ati ruhonge rwa kuramata uhuthiri wa maguta na hinya wa thitima EPRA ni maugite ati gitango kia wagi wa maguta ma petrol na dithero kirarehwo ni kambuni cia wendia wa maguta. Kuringana na EPRA, kambuni ici cikoretwo ikendia maguta maya nja wa bururi riri makaya ma makiri ma Akenya mathite na mbere kuiguika inyuĩro-inĩ cia maguta kiumia gĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Julius Kareithi wa Munene arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mĩhang'o ya ũkũngũĩri wa mambura ma Easter ya gũtharario nĩ gĩtango kĩa wagi wa maguta kĩrĩa kĩingĩrĩte kiumia gĩa gatatũ. Ndũ nĩ ũndũ ũtũmakĩtie mũno, na nĩ tũkwenda mũnene wa bũrũri atwĩre nere bũrũri wega, atwĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Nyumbani uko na bibi na uko na watoto na unahitaji unga. Kama usiku sijalala kwa bibi yangu, sasa anasema niko wapi? Kenya turerwo kwina maguta turoria kai meha maguta maya me Kenya kai mahithitwo ku maguta maya. Rĩu rũhonge rwa kũramata ũhũthĩri wa maguta na hinya wa thitima EPRA rũikĩirie mũrigo ũyũ kambuni cia wendia wa maguta ũgĩtuĩka irendia maguta nja wa bũrũri rĩrĩ makiri ma Akenya maragirĩka. Ona ndirĩ na mwĩhoko wa gũkinyĩrwo tondũ ndĩrona hena ngari ta 200 mbere yakwa. Uko ndina mwĩhoko wa kunywa maguta, angĩkorwo nĩ kunywa maguta kĩndũ thaa 2 cia ũtukũ na nĩbatie gũcoka Limuru. Unajua sasa hii mambo imesumbua sisi kabisa na sijui, I don't know what the back stops is the president of the Republic of Kenya. Kama manager wa sasa tunasumbuka sana, mimi I don't know what even to say. We are so bitter nĩ ũndũ wa this crisis. Munene wa bũrũri nĩ aturia mũthenya ũngĩ nĩ marĩkani na andũ aya pasapurayaga maguta, yet we are not seeing any change. EPRA ĩrendekithia kũnyihio kwa maguta marĩa maraingĩrio bũrũri-inĩ kũrĩ kambuni iria ihũthĩrĩirie thoko yamo bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 na gwĩtĩkĩria kambuni iria itĩĩte thoko yamo gũkũ bũrũri-inĩ kũgũra maguta ihinda-inĩ rĩu. Wagi ũyũ wa maguta ũtũmĩte kũgĩe na ũritũ wa kũmatha kũrĩ gĩcunjĩ kĩa andũ arĩa mamehokaga na ũkui wa mũingĩ nĩ ũhatĩkĩtwo kũigana. Na EPRA ĩrauga kwĩna betũrũ njiganu 212 millions of liters na diesel 188 enaku ni andu marathi thai andu masafe na ni very dangerous kuria mwingi tondu andu matirathie mawira andu ari angi ni gutindikana kũratuĩka arĩa mahingĩrĩirie maguta maratanya atĩ nĩ makongererwo thogora mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ. Tubataire kũrorwo makĩria tondũ ithuĩ nĩ tũrarĩha magoti marĩa manene mũno. Tondũ tũgĩtuĩka hĩndĩ ciothe tũtirona kĩndũ, ta rĩu mũndũ nginya nda gũtirĩ kĩndũ, mũndũ ahũthĩte gũhuta. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ kambuni ya Kenya Pipeline ĩthing'ĩrĩirie atĩ bũrũri ũrĩ na maguta maiganu na ũmũthĩ ũyũ kuma na lita milioni 139 cia betũrũ, lita milioni 120 cia dithũrũ, lita milioni 11 cia maguta ma tawa na lita milioni 35 cia maguta ma ndege.
ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Nĩ wega mũno Julius Kareithi wa Munene. Kũrĩ na mwĩhoko wa thũgũrĩ ya cuma ngũrũ gũcokereria thutha wa onjoria kũgĩa na gĩikaro gĩa keheri na Minister Betty Maina. Mbere ĩyo onjoria acio nĩ mararũrũnganĩte maroretie mateta mao wabici-inĩ cia rũhonge rwa wonjoria makĩenda makaya mao mathikĩrĩrio. Wonjoria wa cuma ngũrũ warũgamirio nĩ watho wa President mĩeri 3 mĩthiru thutha wa ũici wa cuma na waya cia thitima kuongerereka na gĩkĩro kĩa igũrũ. Njenga Mbũi nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Uhuru Park mũciĩ mũnene wa Nairobi nikuo endia cuma ngũrũ kuma kaunti ciothe 47 magumanĩte mbere ya kwambĩrĩria mũrũrũngano wao. Marorete wabici cia rũhonge rwa wonjoria na iganda makĩenda makaya mao mathikĩrĩrio makiuga nĩ marĩkĩtie kũhingia mawatho marĩa mothe merĩtwo mambĩke rũhonge-inĩ rũu, na rĩu nĩ mĩeri 3 na hatirĩ ikinya rĩtacũkĩtio. Kĩro tũgate license tukagata tũkĩro twakorwo na records cia cuma kũrĩa mũndũ agũrĩte. In fact ona ũngĩũka gwitũ macuma-inĩ iria tunacio right now nĩ tũgeretie gũciandĩka in records kũringana na ũrĩa mũndũ agũrĩte. Ona arĩa mahotete kũrĩha nĩ aingĩ marĩhĩte mbeca icio 250. No nao mũndũ ũrĩhĩte na ũtarĩhĩte ithuothe twĩ mũciĩ. Sisi tuko na watoto kwa manyumba na tunateseka. Hasa kama mimi sasa tuseme kama saa hii niko na mtoto anaingia secondary. Na ile max alipata ni mzuri sana. Alama 405 nitampeleka wapi? Na ni miezi 3 chuma yangu inaozea kwa store. Itanya rĩao nĩ gũkinyia mateta mao kũrĩ Minister wa wonjoria Betty Maina. Ũingĩ na inegene rĩao rĩkĩgucĩrĩria matũ na maitho ma Minister wa iganda ũrĩa ũtabanĩtie gĩikaro kĩa hinahi gĩa kũmathikĩrĩria arĩ hamwe na atongoria angĩ a rũhonge rũu. Rĩu ithuĩ twenda gũthiĩ kũmera atĩrĩrĩ nĩma nĩ kwena na mehia mekĩkire nĩma he maũndũ mekĩkire matarĩ mega matarĩ ma gũthondeka bũrũri. Twenda tũnyitanĩre na thirikari tumuonie ati mikakati yothe matugire twekere ni twekirite. Hii mambo ya mafuta ilipokuwa usiku mmoja tu parliament ilipitisha bill na ikaenda. Mambo ya boda boda siku 4 ilienda. Ilifunguliwa. President Kenyatta, these are very small people. We love you. Hawa sio waizi. Na thutha wa gũthethũka nĩ ũndũ wa mũcemanio ũcio kuoya ihinda iraya, amwe ao makambĩrĩria kũhinga barabara makĩenda merwo rĩrĩa thũgũrĩ ĩyo gũcokererio. Maabitha borithi maumanĩte na kũingĩrĩra nĩguo gũcokio kĩndereko. Na maũndũ marĩa twaria na waziri mamwe ndingĩgweta onea tondũ maũndũ very confidential, no nĩ twoima kũu twĩna ũma atĩ wĩra witũ nĩ wahingũrwo na ihenya. Tũtinaheo timeline tondũ nake nĩwe waziri nake hena authority ndangĩtũhingũra ataitie na authority nayo nĩ president. Intention yona twakũhingũra wĩra no kĩronda gĩkĩ kĩhonio na njĩra ya rĩrĩ atĩ ndeto iria ciekĩkaga rĩ ona twahingũrĩrwo wĩra itigacoka gwĩka atĩa. Thutha wa onjoria a cuma ngũrũ kũheo mwĩhoko wa atĩ thũgũrĩ ĩno yaya gũkorwo ĩgĩcokereria ica ikuhĩ, kĩũria kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ nĩrĩ hihi thũgũrĩ ĩno ĩgacokereria marĩkia kũhingia mawatho marĩa mothe mendekithĩtio. Ngĩribotera Inooro TV kuma wabici nene cia ministry ya wonjoria mũciĩ mũnene wa Nairobi, tagwo Njenga Wambũi. Nĩ wega mũno Njenga wa Wambũi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe tũikire tũgĩcokerera nĩ kũmenyithia atĩ president aracemania na honge imwe iria itungataga mũingĩ iria ciĩtagwo commissions iria ciaheirwo wĩyathi kana nĩ gatiba mĩaka 10